nikuonoga kumbura aiga atiriri to ciiko no ngakiuga atiriri yes ciiko ri ciiko in fact let me tell you one thing tariu Kristo nigite thiini wa maandiko ati ni kuri maturaga mamwetaga mwathani wanyita yes na ciiko nicio ciaragia ona gukira kindu kirakiurwo horo wa kanua wanyita kanua gatiru gatangiuga by the way kanua keragwo na ginya karimato nikiga Jesu ni mwathani yes gacoka mahura kona uguo ri agetana kiugo ai karia muno ya kama atiriri muthuri andu ngigira ngiri 20 yes no gicoka moko-ini maku ri icoke ciegote kanua kau kaugire Jesu ni mwathani na gutiri undu ati munene urabatara gwika exactly yes action speaks louder than words yes uthiri kindu kia vata ta kindu gitagwo ciiko wanyita kanua ri kanua ni ikahu Wanu gikoya ugite. Akerago kendagia ngingo. Na gatirio ndugata ngiuga ona tha ici. Taro githikiriria by the way tondu siasa niyo iguru tha ici ri. Siasa tondu niyo iguru tha ici. Maundu maria kanua karauga ri. Na wacoka watara ringi ona mundu urakuhendete ucio ni mundu koretwo ringi wathani-ini kana mundu mwacagurire ri wathikiriria maundu macio ri ukona matirarikana to ciiko ciake iria gwikite miaka ewe 5 kana miaka ewe 10 umuhete itiratonana na ki na uria araria na uria arauga koguo ri ona in fact let me tell you one thing ni kuri andu ingi muno macaguragwo ti tondu ati wa kwaria macaguragwo ni undu wa ciiko ciao maundu maria mekeire andu tondu when they say they mean yes wanyita no riu tha ici ri tha ici ni hura baru tha ici ni karata karathako ndi kana wekate wathaka karata we yes ni uri wathaka ni na okari okano arire ndiathakire gaka ga tauni ndiroria kau ga tauni aca ga tauni aca tiga karu gakiria gakuhitha kare ga tauni ri ga tauni riu kau niko karata ici ngi ni kandi muthuri niguo ga tauni riu kau ri kau niko karata kau ndi ndathaka kau riu niko korubio tondu no ndanerorera andu makirio bas kau kariagwo ni riri no mundu ugukite na uri orothithia ucio no we ongiria yes ona riu agire karata karathako uri okuria na uri wikuhaniririe na mundu uri we no cio muracagura niguo acio no makaria by the way we riu utinde ukirumana ukiaria uru ukirumana kwa Facebook na kuria kungi no ariki ugo by the way ciana ciaku ikararira kana kare mundu gucigurira kiratu niguo no anyita no wira wakura munene ni undu ni kanua ni mdomo kanua by the way na kindu kingite kwa ndu twitaga keyboard warriors tha ici irumiria cie bururi u muthuri irumire cie bururi uyu irarumanirwo kuria podium-ini igikarumanirwo guko Facebook-ini wa Twitter no kurarumanwo kuria twitaga social media no kurarumanwo na andu maikarite thi handu ri tamakano no mareta na ciugo cia nyamu ni tondu wa ringi musimamo waku tondu riri kanua ri gatiru ndu gatangiuga nwanyita na ni turemetwo ni ku exhibit kanua inhibit kanua tugekire bureki ni kuremete wanyita ni kuremete na kwera kwa cia thua ndogore itiekaga atia itikinyagira nyeki riu ni ona taru kwaja kuria kurangenia ri no ona ta guku gwitu Kiambu county ndo ni ngura ndi mzaliwa ni gwega ndari ndarigeti wa kanu Kiambu ni Kiambu hakuna kitu siji tiga taithe turokire kuherera iguru inyo murokire kuherera just the other day riu taru Kiambu ri tagete tu take for example gite kia governor wa Matangi ni araniriire mundu gwitwo Jango ni aniriire Moses Kuria ni aniriire heno ngwitagwo Ndico ni aniriire o speaker Nyoro ni aniriire no cio ngi Kabogo ni aniriire acio ni andu igana ni atandatu ni Waitito twagitiga Waitito Waitito tumwotarite Waitito na ni arariganira tondu hariri Ora tigira ka Kiambu ri atina oru utira mondo toy tina oru no tajira atiriri kwari horo amabio on a serious note on a serious note ati thaici no igwa kwe mundu witaga mufuasi wa Waitito yes na ni mufuasi ati ni die hard wake ni guaga nake aguana na Waitito no anyita yes no ndu ni kiria riaga haria na riria haria wathani-ini ri atuagwo ki ni kiria riaga anyita yes no
boda ineri wewe macamba ine makahwa tondu na mama sani tondu no gukire na macamba ka Kiambu ri we wandikitwo wira wa caretaker na maundu maria mangi mothe ri how do you benefit? Yes, that should be the question. How do you benefit? Taru andu acio ni maguguikio githimi-ini pio tumaike githimi-ini proper nigetha riri Kiambu nengerwo mundu kota gwika atia kumirani na njira uria kwagireire no ti mundu uma na kou ati no mundu wa to handa uti ona to handa uti Rwagire ogimurata witu nake gwituika ne arumire atumia muthenya wa githurano kira kingi twiriga ole uri thina ni atiri na ngiwa muthamaki imana iguru yes ero ngiona andu acio othe by the way ri nie tani hakwa ri nie ne kumaigirira kabiru-ini muthuri ibega biyo na kumenya ati we ndurabatara ati mundu karugama hau akuhenie ati kana oke akunengere ciringi we urabatara ukora system iraruta wira mamu anyu akuria gaithece ri angebatara ni guthie thoko ya gaithe ya kuria gatundu ri sawa ni ndarwirira Kiambu yes na Kiambu tuguthira ni twekira mutongoria riri eke tuge wina mutwe mwega tondu ninge tondu wa ithitu riria muico riria turiganite nake ndatigire akibokera matingo tuku kuria Juja Farm thutha kugambirira barabara yo pio anyitire milioni akamagana maigana akekira akaunti-ini yake agicoka agitwara matika na kuria riria igwire ona kamenuka agua matika macio tuko riria muico ronirwo ni Kaigai no ari mathi akiriona kwanja aria mari kuaga ri ona makirehaicia tinga iguru ri ngari iguru ri ona ritia rurumaga andu mari agora ingirire atia na mamurikanaga na toci agendere ba gata mwena uyu nigetha gatika guke utuku ando no nanda kuze ona ndugezia ati ngurira kuria Nyeri aca ndagicoka Nyeri na ndaikara Kiambu no kinya riri no kinya tutigirire Kiambu ni ikarwa riri na tutigirire ati wira ni urarutwo no karutika tondu riri guku no kuo turi no tigwikira mundu akunyita mbia agiuka gwika tumaundu twake haha na andu amwitio aca mundu tangiurio kiuria angikorwo ni county imwe gugitua gutarwo Kenya county iria ndongu muno na iria andu athomu muno uthii wa na mbere mwacoka mugekira na nio macaguraga andu ukarigwo macagura u macagura u akuna kwenda ithurano ici korwo na utiganu na iria ingi riri by the way ni hekwenda mundu eciririe tigana euphoria mundu ni uguthina muno na ni ukunegena oko wi Kiambu ni ukunegena ni undu wa mundu Jumbira mwacagura MC utarogithio gugutetera kwanyu ndarateta kindu gitagwo taxes ikiongerwo ni thirikari ya Kiambu ndararia mwathie public participation maundu maria mwaria gutirio no ndu no uraficha thiini wake wa maundu maria mariti o maria mwacira gutirio no mwe no anyita is so sad by the way maundu mangituonaga na we ni nyu mwacagura mujumbi uriku ucio MCA wanyu mwacagura taru gwitu tingaga ri nyoro igira tutikona MCA nani ri nyonete ogu by the way tutikoragwo wendekire wajira no that was covenant na thire ma hide out adira ko alaga we match adira ko moigo alaga awe matches yes no era Kiambu no urarutwo and we are grateful ati maundu no marathie na mbere no Kiambu ni kwenderorwo na ritho riega tondu uguo waiga ri utongoria wi Kiambu tu wa ithako na on top of that utongoria kana andu aria mekuo ni andu athomu muno muno makiria na Kiambu ni kwenda kugaruranio no anyita yo mwerekera uria yagiriire no riu tanjira atiriri ati mundu ta ndicu ri ni aretha gite Kiambu na tikia MCA arari tikia mubunge arenda kia governor eke tuone eke tuone ni rita riri ndauga atiri ni gwa ndina ngura imwe ta Uhuru inone kamihutira wega no eke tuone no wanginya ni kwaura ri ni maurwo mundu wina kondo gake ni aurwo
Tondu aiguire mundu akiuga ati aikono nda gavana no ko nginya ko hareirie milioni 50 guthii na iguru marehetwo ure zire 10 hapo ndakura nini mundu ni haria gaikia kura yake wina hau na hindi ya mwena na hindi ana geitu mwena hau no wega mugaciraga na ndangimera gutire kindu gikamaruta taru aria ngoraga haria Kimbo kwa ngikoraga haria Gathage kwa ngikoraga haha Ruiru Shedi-ini kwa ngikoraga haria ACK kwa ngikoraga haria Masako ni kuria ngikoraga haria bypass ya kiria ndiraria ruti ira maita maingi ngeraga ani ndimakoraga kundu kuriku kundu ku nginya haria twitaga haria Kihunguro mahurukite hindi mahurukite oguo ri ni matige kwaria tu ndeto cia hiki ni matige ni mariria moranie murona Kiambu no ngitutwarithia wega ariai by the way ate mundu ingiguthwo ni ngari kana ngena mutino kana andu bare ona mwiri jigue uru exactly ni kuingithie thibitari ngore kundu kwina system utarathi kwara raini hwaine nginya rucini exactly barabara cianyu ni irangirindwo mujumbe wanyu ni aramutetera ucio mwikirite ariai maundu macio tondu turaugaga ati agacoka bicoba cia nduthi yaku atianga ndithia wiki igiri na wina mundu mucagurite hau witagwo MCA ni wira uri kwara akiruta no koraga nduthi icio kaingi na kaingi andu acio makoma maria itura ti andu akuraihu ni andu a estate ringi imwe ni andu a itura rimwe ni andu a region imwe ti andu akuraihu ni andu mwe hamwe mutiarie mwaraga kwaria ri ende mukamanite hau ri mukaga boguo muraga bona thaici mukore maundu matineha muti undu wacenjia na ni hinda riria riega muno ria gutigirira ati kure yo yaku winayo kana andu eri atatu mungiaria mumenye mugitwari itura rianyu na mbere ate mugwika ate no mugucagura uri mwakira hau ri ukira gorio ukaria mundu akamuria we ora support mwena uriku kagwa ni ende Azimio ukamuria niki aga hai ku akiri ku andu othe marorete oguo ni atia aturafata Euphoria ukamuria tiriri we nawe ri we wa mwena uriku akwira ni ende wa UDA niki ai ndende na kangata meko utwe sawa uguo ru ni kuga ati wa gutire ku reason there is no reason ku reason ni kwega eka itu reason andu itu metikire ku reason you reason nigetha riri ihinda riri wikire muteti ti undu wa kiama wikire muteti ti undu wa Euphoria wikire muteti ti tondu ati ni umenete muteti muna wikire muteti uria ungikurutira wira no uria ugugutetera nigetha resources iria cikuria thirikari-ini igukinyire nigetha mawira maria wenda kurutirwo urutirwo ufanyiwe no to nguga ati angacia thiri angacia ikurukire kunegena uguturonegena na miaka igana ingi ningi 5 eguka another 10 years Kiambu aza ndwe Kiambu ri gavana wa mbere ariu ndakire kabogo atuyuka giki ri akiuga ati muthamaki imaga na iguru akimunyurwo makigwa ndanauga wega akimunyurwo makimweria aya ni undu wa Euphoria ri na yundu itari na kuria iri ri magikira mundu tamenyekaga nginya maritwa make wega na ni andu a Kiambu atoga ni kaunti ria ndogu muno ni andi kumuhitha yekira ndetigarete no ngai no cura muhiu na iria ndikero kega ndetigarete ni mukigwa tauga wega ukimwekera akaunti ya mwariri ya cukucu ĩkĩoneka ĩna ngiri milioni gana rĩmwe itaramenyeka ciumĩte naku orio mwari akiuga ĩhĩ nĩ ithe ũramwĩkĩrĩirwo nake ndanamenya ithe agĩkĩra wanyita waici twaigua ũrĩa gwathiĩ rĩ matinga ma mũrata waigĩte na kũrĩa kĩrĩa rĩ jijafamu rĩ akĩmamunyora mothe keo ũtukũ Ayida. Kiambu ndĩrenda mwana siasa. Asa. Kiambu ndĩrenda administrator. Yes. Mundu ona to Kiambu peke yake by the way. Governor. Icio cia governor. Nĩ kwenda mundu rahota kũgaya resources ira kwagĩrĩire. Yes. To no nginya agae kũringana na rĩrĩ. Na mĩcara ĩrakuwa mbeca cigana. Development ya tigaraki. Na iraingeria county iraingeria ki na county iraingeria ki oko naramuhinyiriria muno gi taxes mundu rahota kumuthikiriria agaikarania na inyuithi mukera na atiriri u niguo tugwika na noguo ugatwika ati niguo guguthii no riu wathikiriria mundu wa mazinga obwe kana mundu auga ati ndari kiugo atangigwita
na gutire mundu atangiruma kirete ogwaruga mapodia manyita microphone weta imagine atiriri tari mundu ta murato wakwa witagwo Moses na ende mwira ni ndimuhithaga nende mwiraga yes kama Moses Tony down tondu rigi ona andu angi ambu no makuime giti ni tondu no ameria kurumaga ki kurumaga andu yes Tony down no tige ona waruma ona ko ni uraruma nari ruma arume tigana na manyina mandu yes taru ko ni tani Simon ri ni no aroga me wajite kiria kwenda na wendo na thina ni no aruma mami ega itheceri na ithe ndigokeigua uru biu tondu yo riu anuma la mami wanyu oria mamiki manyita yes imagine mundu tocio umwete gite gia kiria kia governor na ni murenda ageni aku maruraya magoka magacera Kiambu ni ndimwiraga ni ni ndia makahura ndiro ndithaga ndi mwiraga ngamwira monene no turutanitie kuraihu we unira kanwa ithigi nera kanwa ithigi tia kuruma andu no ko ni kuruma andu we ruma arume arika riaku ndukaruma ndukamarumithanie na andu wao tia kurumithania mundu na nyina mundu aruma mundu tariu tungihitania na gatonya itagi kumurumithania mamu wao yes ni kumuruma we mucamani na andu handu na ndijue gatonya no ahure kugura murumo uri menya andu ndage kunyita andu ria menya ni kuhota kura andu ngimurumithania na andu wao turutera tukwari horo wake abu tondu nie ku nie what I want yes ndirenda o ne kwa hoteka Kiambu ege na atongoria ari ao ti psychophants asa ti psychophants tuge na atongoria me kuhota kugarurania Kiambu ikari uria yagiri ni onoko ni horo wa taxes icon to ni horo wa okoni ta parking ni mukuhota guikara nake mumwire ni mwarie mukaria mukarikana riu ri parking yako na riu ri ni rarihio goro muno ni kwagire kindu gitagwo riri devolved units yes thirikari cia matura koguo nyuno mote gucira maundu manyu taru toria kipo igitagwo ni kibwezi kuria kuria kwa mundu gwitworia governor Kivutha Kibwana ruti cio andu acio maikaraga thi magacira uria makwenda taxes nginya horo wa mataxes mao na iganda iria mekwenda makauga niguo turenda oko ni andu andia magaikarania na governor wao makamwira hithwe undu no uhotekeke taru ikamba ini ungithi mathondekaga nginya juice na gukorwo ati maembe maingi maratoire moragira mugunda ri kitui na kuo kwina nginya kiria nyamu no itagwo EPZ yes no muhote mundu mukuhota gucira nanga no ti mundu akumwira ati angaimaga iguru agacoke amurumire atumia anyu agacoke ari atia kwena mundu mungihota guthikaniriria nake tugacira tukera na ndiari kurabatarania ki wanyita gwikiganda tungikira kou na thirikari cia matura ikire na migunda kou tukauma au tukorania kundu ta kiria ri kundu ta gatundu ri no thiri ni hatungiona mugunda wa textile wanyita anake itumandikwo kou tukathi tutwaranite uguo Kiambu wi ngima wanyita yes no ti mundu uraria mbeca cia kiharo asa na mukamenya na mugakira sawa reke twambe twarie ndeto ino